Hĩndĩ ya kambeini nĩ hĩndĩ ya ateti kuonania ũriku wa mĩhuko yao na icoka cia ũtonga wao. Macini iria mahũthagĩra marĩ thĩ nĩ cia goro, no ti gũkĩra iria mahũthagĩra marĩ igũrũ. No macio mothe mahota kũninwo nĩ mendekithia merũ marĩa marekereirio nĩ komiconi ya ithurano. Nĩguo ahũranĩri iturwa ciothe makorwo na kĩharo kĩiganaine hĩndĩ ya gwetha kura, kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩrutĩte mawatho ma mbeca iria iturwa ngũrani itarĩkĩragia hĩndĩ ya gĩthurano. Gĩtĩ gĩa president gĩtiagĩrĩire kũhũthĩra makĩria ma ciringi birioni 5 na mirioni 200. Arĩa marenda gwetha iturwa cia gavana, seneta na mũmbunge wa kaunti gũkũ Nairobi mahingũrĩirwo ndirica ya kũhũthĩra ciringi mirioni 400. Kaunti ya Lamu nĩyo ĩkĩrĩirwo gĩkĩro kĩnini makĩria. Ũrĩa ũrenda gũtuĩka gavana kaunti-inĩ ĩyo, seneta kana mũmbunge wa kaunti etĩkĩrĩtio nĩ watho kũhũthĩra ciringi mirioni 13. Kaunti ya Kiambu thogora wa kampeini nĩ ciringi mirioni 222, nakuo Nyĩrĩ nĩ ciringi mirioni 200. Rĩu angĩkorwo limit ĩkĩrĩtwo mirioni 200 rĩ, icio nĩ cia andũ arĩa marĩ mbia. Gũkũ icio na tũtingĩkinyia kũu, tondũ gũkũ ithuĩ rĩ, campaign itũ ti ya mbeca. Campaign itũ nĩ ya gũka he mũingĩ ũtarĩrie kuma twagũthura rĩ, ũrutĩte wĩra ũrĩkũ. Rĩu ĩyo limit ĩyo ya mirioni 200 nĩ cia andũ arĩa mahũthagĩra mbeca. Na rĩu ĩyo nĩ njega mũno tondũ rĩu rĩ, nĩ njũĩ meharĩirie kũhũthĩra kinya birioni. Koguo mangĩrũgamĩrio 200 mirioni rĩ, mationa kura. Gũtirĩ kĩama gĩgwĩtĩkĩrio kũhũthĩra makĩria ma ciringi birioni 15. Watho ũcio no ũtarĩirie atĩ gũtirĩ kĩama kĩagĩrĩire kwamũkĩra mũcango wa makĩria ma ciringi birioni 3 kuma handũ hamwe. O kĩama no nginya gĩcagũre mũndũ ũmwe ũrĩa ũrĩamũkagĩra mĩcango yothe nĩguo acokie ciũria na andĩke riboti ya mũthia ya mahũthĩro ma mbeca cia kampeini. O mũcango no nginya ũtarĩrie nĩ mũndũ kana kambuni ĩrĩkũ ya ũruta, mũthenya na mũigana wa mũcango ũcio, na irore cia mũruti na mwamũkĩri wa mũcango. Mawatho maya marĩrutithagio wĩra mĩeri 8 mbere ya gĩthurano nginya thikũ 8 thutha wa kwanĩrĩrwo kwa maumĩrĩra ma gĩthurano.